mheshimiwa kwa ile tabia umefanya hapa. We have never seen a leader mwenye anapiga risasi watu wake wa constituency yake wakikuja kusaidika. Na wakati nilikuja hapa tena kuleta bursary, walijaribu kuleta hiyo same vurugu. Sasa leo hii siasa kama imefika mahali watu wanatumia kifua. Inafika mahali watu wanaona ni siasa, lazima watumie kifua kumwaga damu. Nafikiri sasa imefika mahali ikuwe kikomo. Kama atarudi kiti, atarudi na kazi yake, lakini si kukimbisha vijana, kuumiza watoto wa wenyewe. Usifanye fujo tafadhali, Mutai. Tunaomba kwa unyenyekevu. Our political leaders, our political class, gone are the days we use young people to settle our political discourse and political mileage. Morĩtie ateti gũtabania ũteti wa thayũ gũkũ mbeũ njĩthĩ magĩthingatwo kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha ĩrĩa ĩracoka gũtiga amwe magurarĩte kana gũte mĩoyo. Mambo kama haya mara mingi tunashuhudia vita hapa Kuresoi North na tujui shida ni nini. Kama unajua ya kwamba umefanya kazi, si utulie, tutakurudisha kwa sababu ya kazi yako. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thank you, Joel. Na riboti ĩrĩa ĩranginyĩra haha ũguo nĩ atĩ Alfred Mutai, mũmbunge ũcio, nĩ riboti kuma rũhonge rwa borithi nĩ yakiuga atĩ akorwo agĩkinyia thĩinĩ wa ceceni ĩrĩa ĩmũkuhĩrĩirie ya borithi. Alfred nĩ aragĩethanwo nake nĩ maabitha a borithi nĩgetha akĩandĩkithie ndũmĩrĩri ya gĩcanjama kĩu. Tũgĩthiĩ na mbere, bamĩrĩ ya Susan Wanjikũ nĩ yũrĩtie rĩu thirikari ĩtigĩrĩre atĩ nĩ mona kĩhoto kĩa ũrĩa ũroragire mwana wao anyitwo, na ũũ nĩ thutha wa Wanjikũ gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũkaigwo balcony mwena wa Mwĩki mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũrerĩkana atĩ Wanjikũ arakoretwo ambĩrĩria wĩra wa nyũmba thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na mwĩkũĩrwo mũnene arĩ mũmwandĩki na ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩthara. Njenga Wambui ena riboti ĩno. Haha niho mwĩrĩ wa Susan Wanjikũ wakorirwo ũtetwo tarĩki 8 mweri mũhĩtũku mũciĩ kwa mũtumia ũrerĩkana akoretwo amũhe wĩra wa nyũmba na akoretwo aũruta ihinda rĩa thikũ 2. Mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno akĩrĩkana nĩarĩkĩtie gwĩthara. Huyu mwenye alifanya hii kitendo hajashikwa na hatuwezi zika mwili before tumuone yeye mwenyewe, tusikie ameshikwa na justice imeonekana. So hakuna vile tunaweza endelea na mazishi as far as hata kama tumejua ni kuchapwa alichapwa. Huyu mwenye alimchapa ako wapi? Mumuheie wĩra ũcio nowe ũrarĩhagia nyũmba ĩno, aikari magĩtarĩria ti rĩa mbere gũcongoirana na andũ. Rudi na akirudi anarudi akiwa amevaa buibui. Sasa mwezi jua hata mkifungua tu gate muone mtu amevaa buibui mtajua ni yeye. Sasa mjue mko kwa hatari. This lady is not the first time, oh no, she's not the first time kufanya hizi sarakasi. And amekuwa the other day, kuna wakati alidunga bwana yake na kisu, kuna wakati kuna kijana amekana na yeye. Kazi imekuwa ni kufurugana. Kuna mfanyikazi the other day amekaa siku 2 amerushiwa vitu nje. So ni mtu amekuwa na drama mingi sana hata kwa hii area. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wonanĩtie akuire kumana na nguraro cia kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu. Na tuona aringirwo mũtwe ũndũ ũrĩa wakosire her death. As from now gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũnyitĩtwo nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩu, na twĩ ta family tũngĩhoya kĩhoto kĩonekane na tũkaiga tũtigũthika mwĩrĩ ũcio kinya kĩhoto kĩonekane na ũrĩa wekire gĩtendo kĩu oerwo ikinya. Aikari aya nĩ matarĩirie hahũ ĩrĩa marĩ nayo mwĩkũĩrwo ndagecirie gũcoka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie akombori mambie gũthama kuona nĩwe ũrarĩhagia. Ya ukijaribu kuangalia hata plot venye iko watu saizi hata tenants wengine wao wanajaribu wanataka kuhama. Ukijaribu kuangalia some of the nyumba wengine wamehama, hakuna watu wako hapo hivyo, ni kwa sababu ya security. Huyo mama hata anaweza kuja anytime. So sisi wenyewe kama ma security these areas tunajaribu kufuatilia sana kuhakikisha at least hata tukisamuona haizi akaponyoka round hii. Nginyagia rĩu mwĩkũĩrwo ndarĩ aranyitwo amu kuma mũthenya ũcio nĩetharire na mũingĩ ũgĩkua indo iria ciothe ciarĩ nyũmba ĩyo na gũtiga mbica ĩno ĩrĩa ĩcurĩtio na thĩiniĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Kuma riboti-inĩ ĩyo ya gĩthagathago kĩu na riboti ĩna magigi tũthiĩ na mbere. Mũtino werirwo ndũrĩ njamba no ĩndĩ kwaga ũmenyo kaingĩ nĩkuo gũcũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ na mũno makĩria ya mĩaki kũhanĩka, na korwo Akenya othe kanini na kanene no makorwo na ũgĩ wa gwĩthemana na mĩtino ya mĩaki, hihi hathara ya ikuũ hamwe na ũthũkangia wa indo ũrĩa tuonete gũkũ bũrũri-inĩ no ĩgirĩrĩke. Mwandĩki witũ William Wainaina nĩ akũnjĩire cati ndeto ĩno na riboti yake ĩgĩtũcorera wega mbica ya njĩra cia gwĩthemana na mĩtino ya mwaki na ũrĩa mũndũ angĩhonokia muoyo wake kana hihi kũhonokia ũrĩa ũngĩ rĩrĩa mwaki watuthũka. Gatagatĩ ka mĩtino kĩhĩri ĩrĩa yanahanĩka bũrũri-inĩ na gũtũria aingĩ na irema cia mũtũrĩre, mũtino wa mwaki nĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩtigĩte aingĩ na maithori ta wa ica ikuhĩ ũrĩ wa cukuru wa airĩtu wa utumishi ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 16. Hamwe na ikuũ, makiri na makiri ma andũ manorwo nĩ indo cia bata iria cianahehenjwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Mĩtũrĩre ya andũ gwata nyamũ ĩgekora hatĩka-inĩ, na mĩingĩ ya mĩtino ĩno humo cia mĩaki iticokaga kũmenyeka, na ũthuthuria wacio ũcokaga gũkirimanio nduma-inĩ ĩtonaga ũtheri. Tuohete thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu gũtũngana na ataaramu a kũhoria mwaki tukigeria kwenjera kagwacĩ ciĩgiĩ mĩtino ĩno na njĩra cia gwĩthema hathara ya mĩaki, amu kĩmenyi ũmwe ndatũire. Samuel Kahũra nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩa thima mwaki Kiambu na ohĩgĩrĩire mĩaka mĩingĩ kũhũrana na mĩaki. Mwaki hĩndĩ ciothe umagĩra wĩ mũnini, koguo mwaki ũcio ũngĩaga kũhorio na ihenya, mwaki ũcio kũneneha ũthereme uma rumu ĩmwe ũnyite rumu igĩrĩ, thutha wa kahinda kanini ũgakora nyũmba ona ongone ta ya rumu 10 nĩ nyitire mwaki. Ĩ hihi mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa rĩrĩa we kana arĩa mamũkuhĩrĩirie mekora mũtino-inĩ wa mwaki? Andũ aingĩ ona matikorwo mahĩte, makoragwo maitĩtwo nĩ ndogo, koguo macokaga kũhĩa thutha. Koguo in such a situation no wega mũndũ ũcio ũgerie kũmũhe ventilation, akorwo na rĩera rĩega, ũmũrute nja handũ hena rĩera rĩega, na ũhote kũmũhurutĩra nĩgetha agĩe na rĩera kamũiria ambulance ciũkĩte. Kũringana na abithaa ya athima mwaki, kwaga kĩharĩro nĩkuo gũtũmĩte mĩtino mĩingĩ ya mwaki kũhanĩka bũrũri-inĩ. Nĩ kwaga kĩharĩro, ũgakora andũ matiĩkĩrĩte mikakati ĩrĩa ya gũtũma mwaki ndũkae kuma. Kwa mũhiano ũgakora mũndũ nginya araruga no ndarĩ hau. Na tondũ kwĩgita ti guoya, abithaa ya maronania njĩra ngũrani cia kũhoria mwaki rĩrĩa wagwata, kuma kũima rĩera na njĩra ya kũũkunĩkania na mũrĩngĩti mũhehu nginyagia kũhũthĩra mĩtũngi ya kũhoria mwaki. Ũgacoka ũkĩhihinya rĩ, ũkahakikisha nĩ ũra sweep left right left right left right, you sweep the base of the fire. Kaingĩ rĩrĩa mũndũ ekora nĩnĩmbĩ-inĩ cia mwaki nĩ magũrũ aigagĩrĩra ciande na gũtema ihenya, no ĩndĩ gwĩka ũũ nĩ kũhurutĩra nĩnĩmbĩ icio na ciahota kũmũgera ngero. Maabithaa aya maratarĩria ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka kũngĩtuĩka nĩ agwata. Stop, drop, wathiĩ thĩ, wa protect ũthiũ waku, harafu wegaragaria, stop, drop and roll. Ũcio nĩ mũndũ ũrahĩa nguo ciake cina mwaki. Mathukuru maingĩ bũrũri-inĩ manatũngana na mĩtino ya mwaki ĩrĩa ĩtigaga aciari na kĩrĩro gĩa kũũrwo nĩ endwa ao. No ĩndĩ rĩrĩa mwaki waumĩra nyũmba-inĩ cia toro cia arutwo aya, nĩ makinya marĩkũ ma naihenya na ma ũgĩ mabatiĩ gũtacũkia nĩguo kwĩhonokia? Moto inawaka, moshi iko juu, hewa safi iko chini. So wataenda chini, waende tu wakiguza huku na hii mkono. No tukoiga atĩrĩ, in case of fire kana kũngĩgĩa na mwaki kana kũndũ wĩna ndogo, thiĩ thĩ, ũkurume, tondũ rĩera harĩa thĩ nĩ rĩtheru gũkĩra rĩ haha igũrũ. Ndogo ĩyo nĩ ĩgũgũita na nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ĩgũkũraga. Nĩ ĩgũkũraga. Na mũrango waku Na ndona wahingũka na mũrango nja. wa ndomu rĩ, reke ũhingũke na nja. No ũgĩkorwo wĩ mũnene ũndũ andũ megũkĩiganĩra ta fiti ta cigana ta 5 ũguo. No ĩndĩ kũngĩkinya mũndũ nĩerigwo kana aringĩka nĩ ũndũ wa gũitwo nĩ ndogo, abitha aya maratarĩria oro hamwe na kuonania ũrĩa ũngĩhota kũhonokia mũndũ ũrĩ hatĩka-inĩ ya mũthemba ũyũ. Wa bata mũno arĩ kwamba kũmweheria ũgwati-inĩ nĩguo ũmũtangĩkĩre na njĩra ya kũmũhurutĩra. Gwaku kwa left ũkanyita gwake kwa right, ũgacoka ũkamũkururia ũguo mũthiĩte na nja. Kũmũkururia nĩ raithi gũkĩra kũmũkua. Ona ũngĩkora mũndũ mũnene mũno gũkĩra, kũmũkururia nĩ ũkũhota gũkĩra kũgeria kũng'ang'ana nake kũmuoya igũrũ kũmũigĩrĩra kĩande. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mĩtino ya mwaki yaumĩra, Akenya matigagwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbia ona indo ciao cia makiri ma mbeca igĩthũkanga. No ĩndĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩka. Kũgĩa na ũmenyo wa ũrĩa tũngĩhota gwĩthema mĩtino ta ĩno, twahota kũhonokia mĩoyo oro hamwe na indo. Mĩtaratara nĩ ĩbangagwo rĩrĩa mũtino waumĩra, no ĩndĩ kwĩgita ti guoya na mũũgĩ nĩ mũtare. Nĩ wega kũgĩa na ũmenyo ũcio rĩrĩa mĩtino yaumĩra, tũgakorwo tũkĩmenya ũrĩa tũbatiĩ gwĩka na gwĩthema na kũhonokia mĩoyo oro hamwe na indo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiambu, njĩtagwo William Wainaina. Haya, riboti ĩyo ya William Wainaina ĩgiĩ kwĩgita na mĩaki nĩyo gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda ka mbere ga gũikĩria, na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa we ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Dorcas Wanjirũ nĩ akinyĩtie thĩinĩ wa studio cia Inooro TV, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna, na kiumia gĩkĩ kĩngĩ kũrĩ na maũndũ magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩkĩka. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra. Tũgĩcokereria ũici wa mahiũ gwakĩrĩria Nyĩrĩ, aikari magĩtetia gũtiganĩrio nĩ borithi. Gũkũ Heritage Mabati Mills twĩna mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o nginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na deca tiles. Hũra thimũ 0709 368 000. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya karama. Downy mpya Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Ndio wamekula yote. Utachukua kitu kwa kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku? Kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ndi mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje chakula? Ni Joymax Animal Feed. Ndio. Joymax Animal Feed. Rudia ndo nisahau. Joymax Animal Feed. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza rĩu nĩ mokĩrĩire mũng'ethanĩro makiuga atĩ ũratambia ũteti wa ngayũkano oro ũndũ ũmwe na ũkabira. Makĩaria marĩ kũrĩa mwena wa Shinyaru kaunti-inĩ ya Kakamega, Cherangani kaunti-inĩ ya Trans Nzoia na ningĩ Funyul kaunti-inĩ ya Busia nĩmagathĩrĩirie tabarĩra cia thirikari na kũrĩa bũrũri wa Mulembe kũgĩa na ngwatanĩro na ningĩ kũnyita mbaru mĩto ya thirikari na kũrĩa ningĩ makĩranĩra gũkanahe President Ruto itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani. Tusimame pamoja katika hii serikali ambayo tuko kama watoto wenu. Musalia yuko hapo, Oparanya yuko hapo, Deborah yuko hapo, Papa wa Roma yuko hapo, ma PS tuko nao 8. Katika serikali ya Uhuru tulikuwa na waziri moja na PS moja. Mtashikilia William Ruto ashikilie wa Kenya sawa. Tuko na viongozi wa maana Kenya kutoka sehemu ya jamii wa Luhya. Hawa ndio viongozi ambaye wanaweza kuchukua mamlaka kutoka kwa William Ruto. Wale wengine wanakuja, hawa mko na wao, mko nao kwa mkono. Wale wengine wanakuja wanawaahidi. Sasa utakaa na ile uko nayo ama utakaa na ile ya kuahidiwa. Sisi kama watu wa Western Kenya tumelia, tunataka maendeleo. Wakati tumeanza kupata, nyinyi mnadanganywa na wale watu ambao walitufinyilia kwa maendeleo ati mtembee na wao watawasaidia. Hao watu wanaoonea wivu, wanaoonea chuki, Tukima hau na waikaria matura ma Karigo-inĩ na Irutia rondo ũmwe na Mugaci na Ituruchi na ningĩ matura mangĩ marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rondo ũmwe na kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia no gũkaya marakaya ũũ nĩ thutha wa ũici wa mahiũ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Mũingĩ ũyũ ugĩte atĩ ona thengia wa gũkorwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi ya na ceceni-inĩ ya borithi ya Nairutia, Kieni na Gombeti Laikipia kũrĩa mwena wa Laikipia gũtirĩ ũteithio makoretwo makĩona na kũrĩa ningĩ morĩtie maabitha a borithi na arĩa marĩ gũkũ makorwo magĩcenjio nĩguo ũgitĩri ũkorwo ũgĩcokereria. Theru wa Mbogo ena riboti ĩyo. Kiugo gĩkĩ kĩrĩa gĩtigĩtwo kĩrĩ kĩberi nĩyo mbica ĩrĩa tũracemania nayo mũciĩ-inĩ wa Njohi mwena wa Karigo-inĩ mũhaka-inĩ wa Nyĩrĩ na Laikipia kũrĩa ng'ombe ciake igĩrĩ ciairwo ũtukũ na nginyagia ũmũthĩ itirĩ cionekana ona thengia wa maabitha a borithi kũmenyithio. Mũingĩ wa gũkũ ũkiuga kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu matirakoma kuona mahiũ maraiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ andũ marekwo nĩ maranyitanĩra na maabitha a borithi gũtabania ngero ici. Mĩciĩ ĩrĩa ĩiyĩtwo mũno mwena ya Njore ngwete horo wa Njore thaa ici ndĩna mĩciĩ ĩna ĩrĩa ĩiyĩtwo na harĩ ĩngĩ ĩtatũ ĩtemtĩtwo makaiguĩka magoka makaiguĩka makora na mora matirora marathiĩ magakoma handũ akorwo nĩ maga kũiya gũkũ magathiĩ mũciĩ ũcio ũngĩ. Na ndarora thaa ndona nĩ ndagĩka ta 30 kuma rĩrĩa njiguire kwarigithio rĩa mbere no harĩa mokire kũrutĩra ng'ombe yakwa rĩ mokire kũruta hau thaa 6-inĩ. Gwakwa rĩ niĩ ndokĩrire kĩroko ngĩkora nĩ gũtue chain link hau mwena wa gate na mwena ũyũ ũngĩ wa kĩanda ngiona tarĩ hau gate-inĩ tarĩ ho maingĩrĩire kĩanda naho hagatuo space nene tondũ ng'ombe yenyewe ndĩonaga rĩ tarĩ ho mang'ang'anagĩra kumia ng'ombe no ni ndiaiguire ĩgĩthiĩ. Hamwe na ũguo makiuga mang'etheirwo nĩ ũgwati wa ng'aragu kuona mbembe nĩ cianjĩtie kũma nĩ riũa na rĩu magatũngio thĩna makĩria nĩ ũici ũyũ wa mahiũ marĩa metagĩrĩra harĩ gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya. Ĩno nĩ thĩna igũrũ wa thĩna ũrĩa ũngĩ tondũ rĩu rĩ nĩwakuo ng'ombe ĩrĩ riũa nĩ rĩaihũra gũtirĩ handũ hena gũtirĩ irio twetereire atĩ nĩ tũkũgetha irio ici nĩ ng'ombe nĩ ciathiĩ twatigwo rĩu na thĩna makĩria wa thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo na tondũ ng'ombe icio rĩ rĩu mai matha rĩ ng'ombe icio nĩ ciategemeaga iria tondũ nĩ irakamagwo iria rĩrĩa arakamaga rĩ nĩrĩo baita yake mũico wa mweri. Rĩu tũrambia kwanja na ng'aragu nginya wambe ũmenye ti ũrĩa kwĩna mbeca. For once ng'ombe ĩyo nĩyo ũcũthĩrĩirie nĩyo ũrarũta igũrũ ng'ombe ĩyo nĩyo rĩngĩ ona ũngĩendia iria rĩu ũgũre mbembe ta icio na waruta icio mbembe nĩcio ma ng'ombe nĩ yathi tũgũcoka tũrore nakũ. Nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana aikari aya rĩu makĩũria gũcenjerio maabitha aya a borithi kuona nĩ magondereire wĩra-inĩ wao na kũmatiga marĩ njara rũhĩ. Korwo nĩ twambe twehererio borithi nĩ cieherio cibatiĩ kweherio tũreherwo borithi na wa mbere Karigo-inĩ gaka rĩ tũtũraga tũrehagĩrwo borithi arĩa mostly mathiaga makoragwo marĩ drunkard. Mũthigari rĩ atindaga kĩrabu gũkũ kuma kĩroko Arĩinũka hwainĩ arĩ mũrĩu. Rĩu mũthigari ũcio nĩwe wetereire ngamũripotere atĩ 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 aheo atĩ nĩekũndungatĩra. Mwena-inĩ wa security no njuge twandĩkĩirwo NPR na NPR tũhetwo ũmwe, ũcio ũmwe ndakoragwo arĩ mũiganu tondũ twareherwo borithi aya angĩ twarehagĩrwo rebi, na ya rebi niĩ ngĩkoma thaa 3 we akomaga thaa 1 tondũ atinda kĩrabu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karigũ-inĩ Nyĩrĩ, njĩta Theũri wa Mbogo. Na itanya-inĩ rĩa bũrũri wa Kenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ wekĩrĩra mũno ũrĩmi ũretiria ũcenjia wa rĩera rĩu nĩ rĩkĩrĩtwo hinya hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kerĩ kĩa rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera KALRO kĩgiĩ science oro ũndũ ũmwe na ũthundũri mwaka ũyũ na kĩrĩa gĩtirihĩtwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 4 rĩu kĩrehete hamwe ataaramu a science, aturi a watho na honge kĩũmbe hamwe na arĩmi kuonania ũtaaramu wao ũthuthuria-inĩ na tekinoronjĩ mwerekera wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wehũnia na irio cia kũigana. Wanjikũ wa Mwĩhaki na riboti ĩyo. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩthundũra njĩra itiganĩte kũgerera ũthuthuria wa mĩmera na ũrĩmi mũkaru ũrĩa ũgũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehũnia kũigana. Kĩgomano-inĩ gĩa kerĩ kĩa rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera KALRO kĩgiĩ science na ũthundũri mwaka ũyũ kĩrĩa gĩtirihirwo kaunti-inĩ ya Nairobi, anyiti itemi macokanĩrĩire kũheana mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũngĩhota kwĩrũgamĩrĩra. We need to pool the resources together from the government, from the non-governmental organizations, from the donor community, so that we can panel pit and be able to share the synergies of scaling and possibly look for opportunity of scaling collectively. Rĩu gũkũ laboratory-inĩ mathiĩ kũrĩa kũrĩ mũrĩmi nĩgetha mũrĩmi ahote kuona nĩkĩĩ gĩkagwo nĩ ũndũ wa institution ĩtagwo KALRO, nĩ ũndũ wa ũrĩmi, ũrĩ wa ng'ombe, ũrĩ wa mĩmera, mbembe, sunflower, kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, na KALRO nĩ ĩrutĩire co-act like extension officers thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo arĩmi aitũ. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 4 kĩrehete hamwe ataaramu a science, aturi a watho, honge kĩũmbe hamwe na arĩmi kuonania ũtaaramu wao ũthuthuria-inĩ wa tekinoronjĩ mwerekera-inĩ wa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehũnia. Reach the threshold of adequate research money that comes into the scientists. Still a problem. But now with what KARI is coming up with, sellable, patent products, there shall be a lot more money coming into play. Mwaria thutha wongi mahinyĩrĩirie bata wa ũrĩmi wa kĩrĩu, ũhũthĩri wa macini, ũtaaramu wa kũhũthĩra indo cia kĩmerera, anyiti itemi makĩũria arĩmi gwĩkĩrĩra ũtaaramu-inĩ wa kĩrĩu ũrĩmi-inĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Nĩ twaria na youth arĩa moima gũkũ, na youth nĩ determined gũthiĩ into agriculture tondũ at the moment andũ arĩa mareka agriculture na marĩmaga nĩ age ya kuma 50 years to 70 years kwambata na kũu igũrũ. Na tũngĩaga kũ-educate gũthomithia anake aitũ, airĩtu aitũ ũhoro wa ũrĩmi, in the next 20 years gũtigakorwo irio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Tũgĩcokereria ene ngari gũtetia NTSA nĩ kwĩgucia kũrekererio kwa namba njerũ cia ngari. Gũkũ Heritage Mabati Mills twĩna mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o nginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na deca tiles. Hũra thimũ 0709 368 000. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩmwe gĩa gũkinyanĩria ũmenyereri thĩinĩ wa barabara citũ rĩu nĩ gĩtetetie gũcererwo kwa namba cia ngari ona thengia wa Kenya arĩa maragũra ngari gũkorwo nĩ macirĩhĩire. Maugĩte atĩ nĩ matiganĩire na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratabanio amu ene ngari nĩ makoretwo makĩnyamario nĩ maabitha a traffic hĩndĩ ĩrĩa marĩ barabara-inĩ citũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi na riboti ĩno. Rwa NTSA gũthiĩ na mbere na gũcerithĩria kũruta namba cia ngari njerũ na namba cia arĩa marĩ na ngari ĩndĩ citironeka no magĩikia ihoya rĩa namba ingĩ rĩu nĩ rĩtetetio nĩ ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhunjia ũmenyereri barabara-inĩ kĩa road safety nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ene ngari gũtũngio ihera. Kuna kitu ambayo inaendelea ambaye inaumiza Wakenya na ni vizuri tuiongelee tu, na hii ni mambo kuhusu number plates. Watu wanapewa magari na makaratasi imeandikwa, lakini mabati hawapewi. Na mabati hiyo ndio tunaita number plate, namba ya gari. Na namba ya gari ndio unajua gari ama inapatia gari jina. Daniel Muita augite riria mundu agura ngari na ndaheo namba aingi makoretwo magicitiga micii akiuga ati ni ciraga gukinyaniria itanya ria guteithia ene na oho ati ngari ingĩiywo nĩ hinya kumietha. Na ujue bado magari zile ziko mpya zinafanana. Hiyo gari hata ikienda ifanye accident mahali bila kuwa na hizo number plate bado ni riski. So sasa tumewekwa kwa crossroad. Hatujui utaenda pande gani. Na unaona wewe ukikuja ushikwe na pande ya traffic wanakuambia maneno ya number plate hiyo ni ya NTSA. Maugite wagi wa namba ici ni uhingurite mwanya ungi wa maabitha a borithi kuhaithagia ene ngari barabara-ini riria mahitia atari mao magikwo kuri na kiihu kiumbike. Na swali tunauliza, hii pesa kwa sababu sio pesa ya serikali kutafuta, ni pesa wenye magari wanalipa mbele. Kwa hivyo hii pesa yote ishalipwa. Hii pesa imekwenda wapi? Kwa nini contractors hawajalipwa? Hiyo ndio maswali yetu rahisi, kwa sababu hii ni kuharibu uchumi wa nchi. Registration inafanywa haraka sana. The more registration inafanywa haraka sana. Kwa nini number plate zizikue na ni kulipa tunalipa? Gukiri uguo merikithitie ati mutaratara wa marihi uhuthi wa mbeca cia ene ngari cikoretwo cikigererio honge-ini nyingi cia thirikari na uguo guikaraga cingigakinyira ruhonge rwa NTSA. Hizi number plates tunajua watu wanalipa kwa e-Citizen. Na hii pesa inakuwa ukilipa e-Citizen pesa inaenda Treasury. Treasury wanalipa KRA. KRA wanastahili kupeana hii pesa kwa NTSA. Hizo channels ni mingi sana. Lakini sasa wakati huu tunasema KRA haija bado hawajalipa NTSA ndio NTSA waweze kulipa contractors. Ile pesa haijapewa, hatuna KY. Zote KDY hazijatoka. It is in millions. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na arwaru thibitarĩ-inĩ cia thirikari ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ moretio mainũke na ũũ nĩ thutha wa atungati a arwaru kũrika thikũ ya gatatũ mũgomo-inĩ wao. Mĩhang'o ĩno ya ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ngũrani nĩ ĩrũgamĩte na ũũ nĩ thutha wa atungati a arwaru kwĩhĩta kwaga gũcoka thĩinĩ wa wĩra nginya rĩrĩa mabataro mao makahingio. Mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte magome nĩ hamwe na kwaga kũrĩhwo mũcara wa mĩeri 7, thirikari kwaga kuongerera arigitani erũ na ningĩ kwandĩka arĩa marutaga wĩra thĩ wa kandarathi gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Umuthi uyu twi haha nja kuga ati nitwambĩrĩirie mũgomo mũthenya wa Tuesday after kuheana strike notice ĩrĩa ĩkoretwo yumanĩte na thirikari ya Laikipia kwaga kũhinganĩria kĩrĩa tweranĩire last time. County government of Laikipia wamekataa kutulipa for 7 months. We do not have personal numbers. We also have not been given any further information on how to go about it. Tulikuwa tumekubaliana katika return to work formula kwamba hawa waguzi wote watapewa kazi. Vile tumeona maajabu sana katika kaunti hii. Tunaambiwa tusubiri kwanza ati wako ni work in progress. Kucheleweshwa hata mishahara. Kaunti imetuzoea sana. Tunauliza hivi. We've had meetings ingine tunafanya mpaka usiku, ingine wanakuja wananyenyekea kwetu kwamba to call off the strike. Nake Deriu M kuma kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ehotanĩire kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1.99 na ũũ nĩ thutha wa gũthaka mũthako wa Cratch thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa Shabiki.com. Deriu ũrĩa nĩ mwendia wa indo cia mĩako augĩte atĩ mbeca ici egũcihũthĩra kwambĩrĩria biacara yake arĩ kĩũmbe, na ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbĩtĩka cia World Cup kambuni ya Shabiki.com no ithiĩte na mbere na gũtuga athaki ayo kũgerera Shabiki World Cup kishabiki na kũrĩa milioni 9 cirahĩtahĩtanĩrwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa Shabiki.com. Nina furaha nyingi sana kushinda. Hii ni pesa yangu ya kwanza, sijaipata pesa hii tena. Hii pesa itabadilisha maisha yangu pakubwa. Mpango wangu ni na mradi ambayo ilikuwa imekwama, so napanga kuiendeleza na pia napanga kufungua biashara. Na mtu yote ako na chance ya kuwin. Tugicokereria Muteng'eri Lois Chemnang niwe muhotani ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 rĩa airĩtu. Gũkũ Heritage Mabati Mills twĩna mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o nginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na deca tiles. Hũra thimũ 0709 368000. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Rũgambi rwakue mwendi wa mathako na mũteng'eri Lois Chemnang rĩu nĩwe ũhotanire thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 10,000 rĩa airĩtu harĩ mahenya ma gũcagũra ateng'eri na arĩa makarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mahenya-inĩ ma Commonwealth kũrĩa bũrũri-inĩ wa Scotland. Thĩinĩ wa mahenya maya Chemnang ahũthĩrire ndagĩka 31 sekondi 46 kũrĩkĩrĩria ihenya rĩu na kũrĩa aumirwo thutha nĩ Diana Wanza ũrĩa ningĩ ũhũthĩrire ndagĩka 31 sekondi 56 gũkũ Sarah Busienei akĩrĩkia arĩ wa gatatũ thĩinĩ wa ndagĩka 32 sekondi na sekondi 1. Na harĩ ihenya rĩa mita 100 rĩa airĩtu rĩrĩa rĩhanyũkirwo ũmũthĩ, Millicent Doro ahũthĩrire ihinda rĩega kũrĩkia ihenya rĩrĩ na airĩtu aingĩ maingĩrire semi-final nĩ Esther Bagari na Eunice Kadongo ũndũ ũmwe na Lucia Onao. Na nĩ twakinya kahinda karĩa gaitũ ka ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ o mũthenya wa Jumaa nĩ tũgĩkoragwo na ndereti na kũrĩa tũkĩaragĩrĩria maũndũ marĩa marakũhutia we na marĩa marahutia bũrũri wa Kenya. Na thĩinĩ wa studio ndĩ na mũgeni Dorcas Wanjirũ, mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mathabu oro ũndũ ũmwe na mũtongoria. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Inooro TV na thengio nĩ ũndũ wa gwetha kahinda ũgoka hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maugaga Members Day andũ aingĩ mationekaga, kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. We mwirori wa Inooro TV ndakugeithia hwainĩ wa ũmũthĩ na ndakwĩra karibu thĩinĩ wa ndereti itũ ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Na kũrĩa kwanyu Juja kũhana atĩa? Gwitũ Juja gũtirĩ na kaũru. Yes. No tũrerimwo tha no akorwo kũrĩa gwitũ nĩ anga nĩ twagire kũrũmbũiyo. Tondũ akorwo gwĩ kũndũ gwathũkire mũno nĩ ta barabara cia gwitũ. Ndĩ mũikari wa Theta, barabara ya Kimbo Matangi ĩyo nĩyo ĩtũnyamarĩtie tondũ nĩ ciathirire ndira na akorwo ti ndira irĩ nacio ngari cigĩthira thibiring'i na ndiũĩ kũu gũkoragwo atĩa. Endia a spare parts kũu ngwĩciria nĩkuo nĩ marĩaga wega. Nĩ marĩaga wega. Aya nĩ njũĩ Theta mũno na marĩaga makomete. Tũgũkĩaria thutha wa hema. Nĩ njũĩ mĩena ĩyo na nĩ njũĩ barabara nĩ cikĩrĩ gathĩna. No mũthenya wa ũmũthĩ wa Njirũ, ndereti kana mũtaratara wa kĩgĩna nĩ ũkĩhĩtũkĩtio nĩ mbunge finance bill na ĩrĩa yetereire president gũkorwo agĩkĩra kĩrore kiumia twerekeire. Ithuĩ twandĩkĩtwo no tũrathiĩ na mbere na kũringwo rũthingo-inĩ. Ũramĩonire atĩa finance bill ĩno? Finance bill ya mũthenya wa ira, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩrambire kũmakia nĩ ũrĩa ambunge matanekinyia gĩikaro-inĩ kĩu. Tondũ ambunge arĩa marekinyirie kũu nĩ ambunge 166 kwĩ kuma ambunge 300 ma kĩndũ. Koguo ingĩenda kuga atĩ nĩ marabĩrire representatives ao tondũ itua rĩagĩrĩirwo nĩ gũtuo na ũingĩ no ti andũ arĩa anini. Koguo ndinaigua ndakenio nĩ ũhoro ũcio. Arabu rĩrĩa kũrokire gũthomwo hĩndĩ ĩrĩa nĩ maratwarirwo ihenya rĩnene mũno rĩgĩthomwo nĩ maratwaragwo ihenya inene mũno. Na gũtirarĩ nĩ kũrarĩ na mĩhinyanĩrĩrio, nĩ ndĩronire ũhinyanĩrĩrio mũnene mũno wa andũ arĩa tondũ nĩ ũronire kũu ndiũĩ kana nĩ ũreroreire ndereti ĩyo nĩ ĩrarĩ hiũ mũno na kinya kũndũ ĩreragwo atĩ tuge the Wamunyoro side or the Kasongo side. Ĩrarĩ ndereti ĩrarĩ na mwaki mũnene mũno. Ndinona ta ĩrarĩ na ũigĩrĩrĩki mwega ũrĩa maramĩtwarithirie wega tondũ kuona na speaker ndarakĩrĩ kuo maratwarithirio nĩ mũmbunge wa kũrĩa ũrĩa Mr. Ochieng nĩwe ndĩronire nĩwe ũrarĩ kuo. Ndinona ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ hĩndĩ ta mũthenya wa ira ndũraigua wĩ wa gũkorwo wĩ ambunge gũtĩra na mũno even the former chairman of the budget mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ nĩ ndĩmuonete akĩkorwo agĩtetera ũhoro ũcio mũno na nĩ ndĩraiguire ũru mũno mũthenya wa ira kwaga kũmuona kũu nĩguo anyitane na arĩa angĩ moige no. Koguo andũ ano maratuĩka aingĩ mũno tondũ ngwĩciria nĩ gũtĩra maratĩrire gũkĩra arĩa mararĩ mwena-inĩ wa kũnyita kuga nĩ kuga yes. Ndinona andũ ano ta marathire mũthenya wa ira, aingĩ ao matina represent ũrĩa tũrecirĩtie mekũ represent andũ ao. Na kĩũria kĩnene Wanjirũ nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo no mathiĩte na mbere na gũgĩkorwo magoti merũ makĩandĩkithio. Kaĩ thirikari ĩtarĩ yamenya ũhoro wĩgiĩ gwetha magoti ona nginyagia marĩa matakĩrĩ ho, tondũ arĩa mandĩkĩtwo ngwĩciria nĩ ta mirioni 3 kana 4 gũkũ bũrũri-inĩ, na arĩa thirikari yũĩ na arĩa marengagwo? Ndĩreciria thirikari nĩ ta kacĩra marorereirie ga kũhinyĩrĩria mũruti wa wĩra na aruti a biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Anga he kaũndũ ndĩrona ta karenda kũhinga, kaũndũ karĩtio rĩmwe tene nĩ mũmbunge warĩ wa kũrĩa Narok wetagwo Timama, atĩ no nginya andũ makome thĩ. And you have to rule, if you have to rule the people, no nginya ũmamake, ũmatue, ũmanyihie nĩguo mahote gũgwathĩkĩra. You have to bed them nĩguo ũhote gwĩka atĩa? Kũmatha. Tondũ hĩndĩ ciothe andũ mangĩkorwo mena ũrugarĩ na makorwo mena ũrugarĩ wa kũruta wĩra, nĩ ndĩrona ta president witũ arenda gũkorwo agĩtũcokia na thutha, akĩtũcokia ũrĩa ahĩndĩ matũmagĩra. Nĩ kana nĩwe mũhĩndĩ agũtũmagĩra mĩaka 55 akaũrĩha kamũcara karĩa oĩ atĩ no nginya kamũcara kau gakinyĩrĩrie, na ndarĩ hĩndĩ kamũcara kau kangĩkũigana. Tũgacoka tũkareherwo ũhoro ũyũ wa housing. Niĩ ũhoro ũcio wa housing nĩ ũkoragwo ũhinyĩrĩirie mũno, tondũ ti andũ othe magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa, makĩrengwo mbeca icio, mbeca cia SHA, mbeca cia mabataro marĩa thirikari yothe ĩrarenga. Ndĩramacokia kwĩ Wanjikũ. Thirikari ĩroya mbeca no ndĩracokia the services to the community and to the people. Ĩrenda o gwĩka tiyo yenyewe. But tau budget ĩno ĩrathomirwo rĩ, ndiũĩ kana nĩwonire tũra survive na ngombo. Nĩndaiguire Mr. Badi akĩaria tũbatiĩ gũkomba 1.1 trillion. Trillion. Ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma tũtũre ngombo-inĩ na aruti a wĩra nĩ mararengwo mbia? Akorwo nĩ andũ, nĩ aruti a biacara nĩ marareha magoti, akorwo nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkũrĩrio matirakũra. Akorwo nĩ tondũ nĩ ndĩrarorire mũno, ndĩrona nĩ mekĩra budget njega mũno thĩinĩ wa education, na nĩ wega, but are they creating jobs after the education? Si andũ nĩ mathoma othe, andũ nĩ mathoma na mena maratathi, mena ma degrees, mena ma diplomas, we all have papers, but nĩ mara create jobs? Are they also encouraging we wathoma ũthiĩ ũkarute wĩra, angĩkorwo kũruta wĩra ũrĩhwo peanut? Koguo the government nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora, tondũ nĩ ĩra discourage, na nĩkĩo ũrona kwĩna ciana nyingĩ mũno citangĩũkĩra cithiĩ mawĩra. If you go to the industry ya arĩa andũ arĩa mandĩkĩtwo, aingĩ ũkũmakora nĩ over 40 years. No andũ arĩa energetic, arĩa mangĩhota kũruta wĩra, matingĩũkĩra mathiĩ wĩra, tondũ mũndũ nĩ areyũria atĩrĩrĩ, ndathi kũruta wĩra, at the end of the day nguona kĩ? Kiumia Ciana gĩkĩ- cikaingĩrĩra bettings, makoka makaingĩra bettings, magoka makaingĩra maũndũ marĩa matangĩka atĩa, ici online businesses. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno niĩ ndorete thirikari ĩno ndiratũtwarithia na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, onakorwo nĩ mareka maũndũ maingĩ na makaheana budget allocation nyingĩ mũno. Ta rĩu health nĩ ndĩronire nĩ maramĩheire wega, but is it sugar coated? Nĩ ĩkĩrĩtwo, nĩ ĩgemetio ta keki, no thĩinĩ hatirĩ kĩndũ harĩ. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ kwĩ na mbeũ njĩthĩ, no kĩririkane tarĩki 25 mweri wa June nĩ mbeũ njĩthĩ mena kĩririkano nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya Gen Z na arĩa magĩkuĩrĩire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno. Nĩ twaigua President William Ruto akiuga atĩ andũ othe magakorwo magĩthararia thayũ wa mũingĩ nĩ makoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Ũndũ ũyũ ũrawona atĩa na ũratũririkania kĩ? Na finance bill ĩno yahĩtũkio kiumia gĩkĩ ĩrauga atĩa? Harĩ na kĩndũ kĩambĩte kũmakia, tondũ nĩwonire kĩgĩna nĩ kĩa launchirwo mũthenya wa, was it on Tuesday? It was on Wednesday. Nĩwonire kĩgĩna kĩrĩa kĩra launchirwo gĩa kuga mbeũ njĩthĩ kana andũ arĩa othe mathararĩtio, magurarĩtio, andũ othe moragĩtwo na magurarĩtio nĩ thirikari ĩno nĩ mekũrĩhwo. No ngamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, arĩa mamaguraririe nao rĩ meha? Tondũ mũgurario nĩ harĩ mũmũguraria. Arĩa mamaguraririe moirwo ikinya rĩrĩkũ nĩ thirikari? President nĩ araugire nĩ ahoya mũhera handũ-inĩ ha bũrũri. Nĩ ahoya mũhera handũ-inĩ ha bũrũri, no aguraria arĩa maguraragia, tondũ makĩrĩ o wĩra-inĩ rĩ, tondũ ti niĩ nawe twaguraranirie, is there nĩ thigari cia is the administration and the security officers nĩo maguraririe ciana na the Gen Zs, tondũ most of them are Gen Zs arĩa maguraririo hĩndĩ ĩyo. No kuona ta hena kĩhoto kĩiganu kĩrĩa kĩngĩtũma kana kĩrĩa kĩiganĩte ũtuĩke no ũrĩhwo mbeca cia mwana waku ũthomithĩtie, kana mũndũ ũrerutagĩra mawĩra, kana rĩngĩ warĩ passerby, nĩ mawĩra maku wathiaga na mbere namo, ta mũndũ ũrĩa wendagia mask na agĩtuĩka nĩ atuĩkire wa kũragĩrwo handũ hau? Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩroirwo nĩ thirikari nĩguo rĩtuĩke andũ acio nĩ mekũigua nĩma haha nĩ tweka atĩa, nĩ twaigua twaiganĩra? Mũthenya wa mweri 25th nĩ mũthenya ũkoragwo wĩna kĩeha kĩnene mũno, na nĩ njiguaga kĩeha kĩnene mũno ndaririkana nĩ ũhoro ta ũyũ wa finance bill ũrahanĩkire, na nĩkĩo gĩtũmi gĩa maũndũ maya mahanĩkire. Nĩ njiguaga ũhoro ũcio ũkĩndakaria mũno, na ngona ta tũkoragwo na ta atongoria aitũ, ndĩtuĩte ona niĩ ũmwe wao, ta tũtaroya makinya marĩa magĩrĩire, tondũ ndaigua kwarutwo mĩkana mũno ya kuga atĩ goons. No ũcio ũcio wĩtagwo goon, no Nĩ ũcio Mũkenya. Akoragwo arĩ ũ? Tondũ gũtirĩ, ndigwĩciria kwĩ title thĩinĩ wa Kenya ya mũndũ wĩtagwo goon, na ndũngĩ survive na ũgunism. Nĩguo ũrahũthĩka mũno. Ta rĩu Ndũngĩ survive. Tondũ hakoragwo hena rĩrĩ, nĩguo hatuĩke haha nĩhe kũgĩa na goon na kwaga kũiguithania, na ti kwaga kũiguithania, nĩ leadership ĩkoragwo ĩkĩrũĩrwo most of the times. Tondũ ta andũ arĩa marathire kũrĩa cathedral rĩ, mathire gũthararia ũhoro ũcio nĩkĩ? Andũ acio marĩ na thayũ. Nĩ kwarĩrĩria maragĩrĩria ũhoro ũyũ wa finance bill. Maragĩrĩria ũhoro wa budget. Ona finance bill ndĩokĩte thĩ, ndũkwa nĩ kwagĩa na ũhoro wa gũtharario. Aya maratũmĩrwo rĩ, nĩ ũramenya most of them nĩ ciana citũ iria citarĩ mawĩra. Koguo kwaga mawĩra, kwaga wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũratũma mũndũ ũyũ one ciringi ici arathi kũrĩhwo. Nĩ ndĩraiguire akĩhonjiwo ũmwe arauga maheagwo 2000 kana 1000. Mbeca icio korwo no ciĩkwo into proper use, even the leaders who are using them, korwo no maciĩkĩre into proper use, mamahingũrĩre, tuge okorwo nĩ ũhoro wa magoti ma biacara, tondũ nĩ ndĩrona nĩ county government ĩrĩa cihaicĩtie, cihaikĩte prices, korwo no makorwo makĩmagũithĩria, tondũ they are Kenyans, na nĩ ciana citũ na nĩ thomu, makorwo maheo kanya handũ mangĩrutĩra wĩra. Ithe ũhoro ũcio tokorwo ũgĩthira, tondũ korwo marĩ mawĩra-inĩ, matingĩakoretwo makĩhaywo. Ta rĩu we nũngĩahaywo, no ũhaywo, kana ta rĩu aya megũkũ aruti a wĩra gũkũ no mathiĩ wĩra ta ũcio? Aya, ngwĩciria matingĩthiĩ na Tena wĩra ũngĩ ũtangĩthio nĩ mũndũ nomo, ũmenye andũ acio no nginya makorwo me matũmĩrĩte drugs. Kĩũria gĩakwa kĩa mũico mũno makĩria, na nĩ ndona nĩ mũciri Karũri kuma kũrĩa Baragwi, ũranjĩra nĩ ũrerorera Inooro TV, ndereti ĩyo nĩ njega. Kĩgo wa Gĩcini kuma kũrĩa Mũrang'a, onawe nĩ ũrerora. Sharon Kĩgo, onawe nĩ ndakuona. Njathi Wairia kuma Pwani, onawe nĩ wakĩarĩrĩria ndeto ĩno. Na ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkia, ũhoro wĩgiĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire, nĩ tũronire president akiuga atĩ andũ nĩ mekũrĩhwo arĩa marathirwo kana arĩa moragirwo. Nĩ twaiguĩte akiuga andũ marathwo magũrũ. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ thirikari ĩbatiĩ kwĩyoya atĩa na arũrũngani mabatiĩ kwĩyoya atĩa? Harĩ kaũndũ kamwe nĩ ndona aruta mĩkana mĩritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ arutire mĩkana mĩritũ mũno. Iyo nĩ tuonete the problem with our country nĩ ũndũ ũmwe, anga andũ matithomaga na ibuku rĩao, anga mathomaga na rĩene, tondũ andũ, the Gen Zs, nĩ monete o kũrĩa mathiĩ mĩrũrũngano, nĩ monete ũrĩa kũrathiĩ. President nĩ akoragwo aigĩte, na nĩronire kinya marũa nĩ maratwarĩtwo mũthenya, nĩ mũthenya wa ira ndĩronire marũa nĩ matwarwo, na gwatuĩka andũ acio nĩ maheo license. But thigari iria cigathiĩ kũu mũthenya ũcio rĩ, nĩ igakorwo cikuĩte mĩcinga ĩna rithathi. Arũrũngani nao rĩ, nĩ magakorwo mathiĩ kũu. mena agenda ĩmwe tu ya kũrũrũngana kana magakorwo me another agenda, tondũ thĩna ũrĩa ũkaga nĩ andũ gũkorwo na njĩra igĩrĩ, atĩ mũrũrũngani ũyũ wathiĩ ena athiĩte kũrĩa ena nia ya kuoya thimũ ĩno ndĩnayo barabara-inĩ tũgũcemania, kana hendu nĩ nyuma na ngari yakwa oe side mirror. That's the mix up. Ĩyo nĩyo thĩna ũrĩa mũno ũkoragwo wĩkĩ. Uga ũhoro nĩ ndĩraingatwo. Ndanakorwo ndĩ kuo mĩrũrũngano-inĩ, ndanathiĩ ngĩrũĩra kĩhoto kĩa mũkenya. No nĩ na doubt nene mũno tondũ wa mbeca ici irarutirwo. Hihi arũrũngani magathiĩ macoke matuĩke a kũrĩhwo, na ndireciria mbeca icio 2 billion is very little money cia kũrĩha andũ arĩa manatihio nĩ thirikari ĩno. Ciugo ciaku cia mũico sekondi 30. Ingĩenda kuga mwĩroreri, niĩ ndũgamaga gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa itũra rĩa Juja, na rĩu ndĩ o kuo, na nĩtwambĩte kũhe mũmbunge ũrĩa wĩ kuo time arute wĩra. Harĩ kaũndũ ngwenda kwĩra mũndũ, we wĩ mũkenya wothe harĩa ũrĩ, na nĩ kaũndũ ndanara athikĩrĩria kwa mahinda maingĩ, aka Kenya yaku ũtekũrora ũcio ũngĩ ũrĩa araka. Ithuothe o mũndũ angĩhata gwake, o mũndũ angĩaka Kenya yake harĩa arĩ, nake arũgamĩrĩire. We wĩ security officer, we wĩ the youth, we wĩ the mother and the worker. Tũngĩ o mũndũ angĩruta wĩra harĩa hake na ũigĩrĩrĩki, bũrũri ũyũ no ũthiĩ na mbere. Thank you mũno. Mwĩhoke Dorcas. Andũ arĩa tũthurĩte, arĩa mathurĩtwo, tondũ nĩ ndĩraiguire kĩeha mũno ngĩona ambunge makĩaga gũthiĩ kuo. And they are representing us. The president, we seek you, we love you, na no twende mũno ũtũrũgamĩrĩre bũrũri ũyũ ũrĩa we ũngĩendire kana Thank you. ũngĩkenda Njoya generations cirũgamĩrĩrwo. Thank you mũno Dorcas Wanjiru kuma kũrĩa mwena wa Juja, mũtongoria na mũtaaramu wa mathabu, na nĩ ndakĩona nginya Kamau Njomoku kuma biacara kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ũrauga nĩ thayũ, ithuĩ tũrĩ o mĩtambo-inĩ, maũndũ maya nĩ maingĩ mũno na Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Martin Mũnene ndakĩrĩ kuo nĩ ũndũ wa thandĩ cia kiumia, kuoguo ngwamba gũikĩrio hanini ndĩracokereria nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa thandĩ cia kiumia gĩkĩ. Ndũgathiĩ kũraihu. Thogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, nakuo gũkũ Joska Kangundo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru town kana Rwai, Rwai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Chief baby, maũndũ mothe nĩ mathiru, gũtirathiĩ wega, ithuĩ no tũũre tondũ niĩ ndingĩikara itarĩ nawe. Ai, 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 ai. Thengio, nĩ twaingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa thandĩ cia kiumia gĩkĩ. Njĩkĩrĩte iratũ cia Martin Mũnene, nĩwe wĩkaga thandĩ arũgamĩte, niĩ thomaga mohoro njikarĩte thĩ. Nĩ ngwĩhoka nĩ ngũgĩa na hinya wa kũrĩkia thandĩ cia kiumia gĩkĩ. Na tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa thandĩ cia kiumia gĩkĩ nĩ atĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhũra kambĩ kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, na marauga atĩ no megũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno marĩ hamwe marĩ othe, makiuga atĩ kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri ũyũ wothe me nakĩo na maitho mothe, na ningĩ maitho-inĩ mao mũhĩnga mũnene wa ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ nĩ President William Ruto. Twambe tũthikĩrĩrie mĩario yao marĩ kũrĩa ithũĩro. Panga mkataba ingine season 2 ya kudanganya nyinyi. Mtakubali? Huyu Wetangula na Musalia walishughulikia tumbo zao. Wakawacha nyinyi kwa mataa. Tuambia Ruto, hata ulete hiyo deputy president, wewe bado ni one. Hata ulete pesa ya nyota hapa, wewe bado ni one. Candidate wetu atakuwa mmoja, aonane na Ruto. Haya. Tukimulika ndeto ĩngĩ nĩ atĩ nakĩo gĩkundi kĩa Linda Mwananchi no gĩthiĩte na mbere na kambĩini ciakĩo thĩinĩ wa matũũra matiganĩte kũrĩa gavana wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata rĩu nĩ anyitanĩire na gĩkundi gĩkĩ na kuga atĩ rĩu we nĩ mũmemba mũkindĩrĩku thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. Arauga atĩ no nginya metĩkĩre kũnyitana na Gachagua gĩkundi gĩkĩ kĩa Linda Mwananchi na nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere wega. Kũrarĩ na igeria rĩa gũthararia mũcemanio wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Linda Mwananchi no Kang'ata arakiuga atĩ haha nĩho megũthiĩ na mbere naho. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta wa Munyoro, si ndio? When I saw Kang'ata today, I know the game is done. Mnasema tuongee na hao watu. Aya, na kiumia gĩkĩ kũrakĩrĩ na ũhoro ũkĩgiĩ watho wa kĩgĩna na ningĩ nĩ gũgĩkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na arĩa nĩ a mwena wa mũng'ethanĩro, mwena wa thirikari ũgĩtetera watho ũyũ na njĩra nene. Mũng'ethanĩro naguo ũkauga atĩ kana ũrauga atĩ watho ũyũ nĩ ũrahatĩrĩria mũkenya na njĩra nene. Thirikari ĩrauga atĩ mũingĩ ndũrahatĩrĩrio ona hanini. Watho wa kĩgĩna nĩguo watuthũrire mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ mbeũ njĩthĩ magĩtanywo gũkorwo magĩcoka thĩinĩ wa street kana kũrũrũngana. Twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya atongoria. Was the second person to propagate propaganda that we are increasing rental income tax. I think it has been made clear there is absolutely zero change. In agreement that there is not going to be change on tax treatment for Mitumba. It is true they want to zero rate the issue of Mutumba, but what they are not telling you is that they want now the VAT that people who trade in that business have been claiming, they will not be able to claim. Na gũkĩrĩ na mwaho ũmwe wa atongoria marauga atĩ kĩrĩma gĩbatiĩ kũgayana ya kĩrĩma kĩa mwena wa ithũĩro na kĩrĩma kĩa mwena wa ũrĩa ũngĩ. Minister Rũkũ nĩwe umĩte na ndeto ĩno kũrĩa arauga atĩ kahinda nĩ gakinyu kĩrĩma gĩkorwo gĩkĩgayanwo na ningĩ andũ makorwo makĩikaria. Nĩguo arauga atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru kuma ithũĩro nĩ marakararania na Minister Rũkũ na marauga atĩ kĩrĩma gĩtũire kĩ hamwe na gĩtibatiĩ gũkorwo gĩgĩtigana. Niĩ ngauga tũige macindano maitũ ma tondũ niĩ nĩ ndĩrenda gũkaneneha thirikari-inĩ ĩno ĩngĩ. Mwaka ũyũ ũtigaire rĩ, no tũrutĩre andũ wĩra na hinya kũringana na indo iria iroka irahĩtũkĩra moko-inĩ maku ta mwandĩkwo wa thirikari ona maũndũ marĩa mangĩ ũrahota gwĩka ta mũndũ kĩũmbe kumanagia na arata arĩa ũrĩ nao. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta atongoria makĩruta wĩra hamwe, tondũ rĩrĩa tũraruta wĩra hamwe nĩtuonekaga tũrĩ team, na tũngĩthiĩ mũrĩ andũ aingĩ mũgĩthiĩ gwetha indo nĩ mũthikagĩrĩrio mũno, na tũgĩetha gũthiĩ twaikara thĩ nĩ tũrona mathĩna ma Nyĩrĩ ini njenu, tũkona Nyĩrĩ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo wothe. Nĩ tũnyitanĩte wega mũno na tũkarehe ũteithio ũtangĩrahotekekire. Na rĩu twambe tũthikĩrĩrie mĩario ĩtiganĩte ya atongoria matiganĩte ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũhana atĩa na tũrorete kũ. Tiganĩte nĩtũtiganĩte nĩtũtiganĩte Kasongo ende asiende. Wanaingia kwa masoko wanapigia watu kelele, hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na loudspeaker kupigia watu kelele. Turaigua ikigamba. Hold your horse. I wish they knew the kind of schedule that I have. I don't understand whether our leaders have a sense of shame. Na mimi nataka nikuambie William Ruto, na nimekuambia, na umekuwa kichwa ngumu usikii. Walipanda kutuita sisi shares, wacha wakule shares yao. Tuache porojo na propaganda. Kĩrania nginyie porojo ciakwa hau na propaganda cia kiumia gĩkĩ. Thimo ya kiumia gĩkĩ kũringana na ũgĩ wa Martin Mũnene tondũ nĩwe ũkĩndigĩire wĩra ũyũ, aranjĩra atĩ gũtirĩ ngoma ĩtarĩ mũhoreria. Ĩĩ, gũtirĩ ngoma ĩtarĩ mũhoreria. Ona wakora mũndũ ũragũrũka biũ mũno makĩria, harĩ o harĩa athiaga akahorera. Ona wakora mũndũ akĩrumana, harĩ o mũndũ ũthiaga akamũhoreria. Kahora ta kagwatĩra. Niĩ ngũgũtigĩra hau mũgithi ũkĩririkane nĩ ũroka thĩinĩ wa ndagĩka citarĩ kũnene, na ngĩkwendera kiumia kĩega na oro ũndũ ũmwe na wikendi njega ya kiumia gĩkĩ. Ngai athiĩ na mbere na gũkwenda. Niĩ thikũ ciothe njĩtagwo Gĩcimo Joseph tuma na Stan Kinyanjui, ngĩhoka nĩ twagũtwara wega. Goodbye, a nice weekend. Ndoa hii kitu inanichafua. Ndigatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, nakuo gũkũ Joska Kangundo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru Town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Kwĩgĩra rĩu ndĩ wa Jesu ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 811 star 271 hash. Tikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra. Angĩkorwo nĩ mũrĩthathayagia nĩ ndĩrĩmũrathimaga. Na nĩkĩo kiumia gĩkĩ tũgatongorio gũthathaiya nĩ gĩkundi kĩa arũme gĩa cadet matongoretio nĩ Kamau Karongo. Kamoha magũrũ. Kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra thikagĩrĩria thoguo ũrĩa wagũciarire. Kiumia gĩkĩ handũ-inĩ ha maithe maitũ nĩ tũgakorwo na mũtarani wa meciria na nĩwe ndagĩtarĩ Paul K wa Ndere. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Our Lady of the Holy Rosary Mũndoro gũkũ nĩ Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari a Wangigĩ ciahanda thaa 5 rĩ. Tabarĩra ĩrĩa wendete mũno ya Rurumũka ĩgathoma kũu kwanyu kanitha-inĩ wa ACK St Peters Kĩrangari. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gitũ gĩa kiumia. Thimu itũ nĩ kwaga kũrĩra mĩeke na yumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona. Ũkai nĩgetha tũrathimwo hamwe. Mana tũthiĩra mawĩra-inĩ atĩ nĩguo tũinũkio. Nĩ mũkũmenyithio kũra gwa Kenya Forest Service Senior Officer Esther Wairimu Kĩige. Esther Wairimu Kĩige nĩ wa mĩaka 54 na ũrĩa nĩ manager Legal Services Kenya Forest Service nĩorire kuma mũthenya wa gatatũ mweri 16. Esther onekete rĩa mũico thaa 9 cia mũthenya Senate Hotel Juja Town, ehumbĩte nguo njirũ, iratũ njirũ na nĩ akĩndĩte njuĩrĩ yake. Kũringana na famĩlĩ yao, Esther nĩ akoretwo akĩnyua ndawa nĩ ũndũ wa mũrimũ wa depression. Mũndũ ũngĩkorwo amuonete kana oĩ harĩa arĩ no ahũre riboti borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe kana ũhũre namba ici cia thimũ 0722809878 kana 0719 48 33 23 kana 0722 791 139 kana 0722 510 182 kana 0700 012803. Na tũgakĩhoka Esther Wairimu Kĩige nĩ ekuonekana. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo